Thuria wa urimi wa kalo na kumamura rugiri thutha wa ruhonge ruru kuoya mugunda uria ni wa kaburi ka muingi. Mutari witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wambusha njitagwo mubi wa Shege ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe. Kenya magithie na mbere kwihaririria gukungũira thigũkũ ya Christmas na mwaka mweru. Munene wa borithi Douglas Kanja ni erire Kenya ugitiri wa kuigana akiuga maabitha a borithi maricemba kung'ethanira na mundu o wothe ungitheraria thayu wa muingi. Ihinda-inĩ rĩrĩ akeria thukuru-inĩ wa maabitha a borithi wa Kiganjo kaunti-inĩ ya Nyeri. Kanja oho niugite mũngũrũrio ni ũgũtabanio ni maabitha a traffic niguo kuhitana na aria maragarĩra mawatho ma barabara toria mwandiki witu Edwin Bogwa aratariria. Mutongoria wa bũrũri William Ruto ni athiĩte na mbere kwerekera mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka agĩkĩrĩra nganja ũhoti wa Kalonzo wa gutongoria bũrũri na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Turkana hoye! Turkana hoye! Munasema tuendelee na kazi? President ugĩtio na thengia wa Kalonzo gũkorwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri kwa ihinda iraya. Na Njuge Muhera ni undu wa kihingisha kiu kwa ihinda riri reke tukorwo tukiamukira riboti iyo ringi iria gukoretwo nda kumenyithia uhoro wigie munene wa borithi Douglas Kanja gukorwo akirira Kenya ugitiri wa kuigana akiuga maabitha a borithi maricemba kung'ethanira na mundu o wothe wina itanyo riothe ria guthararia thayu wa muingi ihinda-inĩ riri ria thigũkũ. Nĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria mathomo ma makurutu thukuru-inĩ wa maabitha a borithi wa Kiganjo kaunti-inĩ ya Nyeri rĩrĩa rĩtongoririo nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Kanja ũrĩa ũkumagaritio nĩ mũnini wake Eliud Lagat augĩte mathomo ma maabitha a borithi nĩ magacĩrithĩtio na nĩ ma kĩrĩu nĩguo kũhota kũrũa na kũhotomia wĩkinaĩ. Training curriculum which you will undertake has been tailored to meet the evolving needs of the 21st century law enforcement. It ensures that police officers are well prepared to handle a wide range of duties, including identifying and responding to emerging crime trends in a proactive manner, promoting community-oriented policing, embracing intelligence-led operations. Oho Kanja nĩoete mweke ũcio kwĩrĩra Kenya atĩ bũrũri nĩ mũgitĩre ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ twerekeire mambura ma Christmas akĩmoria gũkũngũĩra matarĩ na hahũ amu maabitha a borithi maricemba. All the security agencies, police officers included, are on high alert during the festive season. None of us is going to enjoy the Christmas because we'll remain on guard all through. So proper measures have been put in place. In fact, we have even recalled those officers who are on leave so that they can be able to rejoin their colleagues and ensure that our people can be able to enjoy the festive season as we ensure that this space remains safe and secure. Makiria maugo Kanja nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ matereba hamwe na athii arĩa marĩ kamenyeri ga kuna mawatho ma barabara akiuga ũnyitanĩri na honge ingĩ cia thirikari nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na matereba marĩa matarathingata watho. Police officers have also been deployed together with other agencies. We are working together with others. That is the NTSA and many others. We are all working together throughout. You'll find that there is a visibility on our roads now of many police officers. This will continue to act as a deterrent because at the end of the day, when the festive season is gone, we want to ensure that our people are safe and secure. Ino arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na wongerereku wa mĩtino ya barabara hĩndĩ-inĩ ya mambura na nene ya mĩtino ĩno ĩkĩoneka gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyui wa njohi gũtwarithia ngari hatarĩ kĩharĩro hamwe na maũndũ mangĩ. Want things to change this time around. That's the reason why we are instituting, and that's the reason why yesterday we had that NCAJ meeting whereby all the stakeholders can meet and make certain decisions on matters affecting traffic just to ensure that our people can be able to reach their destination in good time
and also they are secure. Thengia ya woyani wa makurutu 10,000 president niranĩire atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkwamũkĩra ngari 3,000 ũndũ ũrĩa Kanja ugĩte nĩ ũkũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akomithitie mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria haru nake a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na ũhoti na kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere hakĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Turkana. President augĩte Kalonzo akoretwo wathani-inĩ kwa ihinda iraya na gũtirĩ ũndũ angĩonania ekĩire mũingĩ na ona barabara ya gũthiĩ gwake mũciĩ ihana mũgũnda. Ona kũrĩ ũguo Kalonzo nĩ areganĩte na mĩario ya President akiuga nĩ maheni arahenia mũingĩ nĩguo kũmwagithia kĩene. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere kwerekera mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka agĩkĩrĩra nganja ũhoti wa Kalonzo wa gũtongoria bũrũri na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Turkana hoye! Turkana hoye! Mnasema tuendelee na kazi? President ugĩte ona thengia wa Kalonzo gũkorwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri kwa ihinda iraya ndarĩ ũndũ angĩonania ekĩte wa ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ kuona na barabara ya gũthiĩ gwake mũciĩ mwena wa Saikulu ihana mũgũnda. Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years, wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi, umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? President rĩrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Turkana na kũrĩa kũnyitĩte itemi monania-inĩ ma ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Turkana nĩ athiĩte na mbere gũkĩrĩra thiriti ya Kalonzo ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro akiuga othe matirĩ na mĩbango o yothe ya bũrũri o tiga ũteti wa njũtũkano na rũmena. Wale majamaa watakuja Lodwar, hakuna kitu watawaeleza, watawaambia tu mambo matatu. Watawaambia Kasongo one term must go. Hiyo ni sera ambayo inaweza kubadilisha dunia ya Kenya kweli? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ukumbavu ama si ukumbavu? Mimi nawaambia wale majamaa, please my friends, hakuna nchi itaongozwa na watu ambao hawana agenda na mpango na sera. Hawa Wakenya wote ni watu wako na akili, wanajua kupima maneno. Ni kweli ama si kweli? Ona kũrĩ ũguo Kalonzo nĩ areganĩte na mĩario ya President akiuga hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ nĩ athundũrire waki wa barabara itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa Ruto augĩte nĩ maheni kuona barabara iria Kalonzo agwetete ciakirwo hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mugoogle. Tarehe 6 December 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi, tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends? Si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hĩndĩ ya icera rĩa President mwena wa Turkana nĩ arugũririe tabarĩra itiganĩte arĩ nĩ hamwe na waki wa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo wa University ya Turkana na ũheranĩra wenji wa maguta kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũgũcokereria ica ikuhĩ. Na tumesema ile serikali ambayo itatoa mafuta hapa Turkana ni hii serikali mlinipatia hii. Na nimewaambia wale watu wanahusika na hiyo maneno ya kwamba tunataka kufika December 2026, December next year, malori yanze kutoka hapa kubeba mafuta kwa sababu tunataka kuweka rasilimali ya Turkana County. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu President William Ruto nĩ ateteire itua rĩa ndudu ya minister kũhetũkia kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Infrastructure Fund,
akiuga ati nige guteithiriria gukinyaniria uthii wa na mbere na thibidi ya iguru no kigina giki githiite na mbere gutungio uregani mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga ati nigubatie guthurimwo uria mbeca cia ngombo ihuthikite ihinda-ini ria miaka 3 mithiru mbere ya kigina giki kwambiriria kuganio. Muthenya umwe tu thutha wa ndudu ya minista kuhetũkia kũmbwo gwa kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ndereti ĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩambĩrĩirie gũthukanĩrio. President William Ruto akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Turukana ũmũthĩ nĩomire na mũrũgamo wa atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩgũteithĩrĩria ũthii wa na mbere gũkinyanĩrio na thimidi ya igũrũ na gũtigĩrĩra Kenya nĩ mamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tulipitisha mpango mpya a 5 trillion development program na tumetengeneza National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka privatization, kutoka sehemu zingine na kutoka kwa private sector tuweze kutengeneza ile dam. No mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria ũkwaragia igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko mwena wa mathio ya kaunti-inĩ ya Murang'a athiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja itanya rĩa thirikari kũmba kĩgĩna gĩkĩ, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kwamba gũtarĩrio ũrĩa hũthĩrĩte ciringi hakuhĩ tiririoni 4 iria cikombetwo mabuku-inĩ ma thirikari kuma mwaka wa 2022. Before we launch a 5 trillion fund, can we, the government, first of all, come and face Kenyans the way I'm facing Kenyans today? Wakuja waseme, tumekopa hii 4 trillion, tulijenga hii barabara, tukajenga hii darasa. Wakenya wakiona 4 trillion imetumika vizuri, sasa tuende mbele. But 4 trillion is worth of the work that I have enumerated. Kiuria gĩa kana kĩgĩna gĩkĩ gĩũkĩte kuongerera ngombo bũrũri-inĩ na njĩra hithe gĩkoretwo gĩkĩyumĩria na thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera na njĩra nene. Mũthenya wa ira minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩaria ceceni-inĩ ya Kameme TV araugire atĩ rĩendekithia rĩa kũmba kĩgĩna gĩkĩ nĩ rĩgũtwarwo mbunge-inĩ nĩguo kĩgĩna kĩu kĩũmbwo kĩwatho. Infrastructure Fund nĩ ĩgatwarwa thĩinĩ wa mbunge January nĩgetha tukorwo twina mbeca gutegũkova mbeca China na America na ndire cingi. Sema hatuwezi kuendelea na mipango ya maendeleo vile tumekuwa tukiendelea. We need new thinking. We need a new program that is going to change this country in a shorter time. So what we are doing is to run away from ile debt. Already Kenya iko na deni ya inaenda kufika 13 trillion. Tumeona hiyo deni imeenda juu sana. Tunatengeneza kikapu ingine hapa ya deni ingine. Na hiyo deni, hiyo NIF actually to me is National Irregular Debt Fund, because we just want to overburden the Kenyan people with more debts outside of the debt that is in the book of government debt. Ciringi tiririoni 5 nĩcio itanyĩtwo kũnganio nĩ thirikari kũgerera njĩra itiganĩte ta kwendia honge itiganĩte cia thirikari. Mbeca iria president augĩte atĩ nĩcio irabatarania kũnyitĩrĩra itugĩ 4 iria citanyĩtwo gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Mbeca icio cia kwambia kĩgĩna gĩkĩ mbere nĩ tũkorwo tũgĩka privatization ya wealth ĩrĩa Kenya ĩkorwo nayo. Imwe ni honge itiganĩte indo itiganĩte. Imwe ni nyamũ ĩgwĩtwo privatization ya Kenya Pipeline. 5 trillion ukisoma hiyo sheria inatengeneza those funds. They are simply saying serikali ikitafuta pesa bilioni 1, they are actually saying for 1 shilling they borrow 10. Hadi-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Gatho muno makiria Kimani Wangũnjiri nĩ gũtũharĩria riboti iyo. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhũmũka oro hanini riboti makiria wana twacokereria.
Nina furaha na shukrani kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Ciĩko cia wĩici wa kahũa ithĩ-inĩ cia kahũa nĩ wambĩtie kũrurumuka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ wĩici wa kahũa gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa Marĩmĩra kũrigania na taũni ya Kangema kũrĩa makonia 10 ma kahũa marakorirwo makĩiywo kũringana na arĩmi arĩa Kameme TV yaranĩirie nao maigĩte kiumia kĩhĩtũku. Kahũa kao no kageretie kuiywo nĩ ekinaĩ matanyihĩire 10 arĩa marĩ na matharaita matiganĩte. Mathaa-inĩ ma kĩroko nĩrĩo arĩmi aya maramenyithirio kahũa kao nĩ kaiye thutha wa mũruti ũmwe wa wĩra gũkora nyũmba ya kũmithia kahũa kao etuĩtwo nĩ ekinaĩ. Mbura na iguo yurĩte kĩroko. Ũmwe wa arĩmi aya makiuga nĩ mbu maraiguire thutha wa kũrũmanĩrĩra na mbu ĩyo maraigua atĩ kahũa kao nĩ kaiyĩtwo no magekwo atĩ kahũa kao nĩ kwendio kendetio rĩa tene na ĩno nĩ njama ya kũmonithia kahũa kao nĩ kũiywo kaiyĩtwo. Na kĩrĩa twetereire gũkũ twetereire saba ĩhingũrwo tuone ũrĩa kahũa gaitũ karaiywo. Nĩ katemtĩtwo kũiywo hĩndĩ ĩngĩ last week. No ũndũ ũcio tũtirwo twamenyire wathire na mbere na tũtietirwo mũcemanio wa kwĩrwo atĩ ũhoro ũcio wakinyira nĩkĩo tũrũnganire gũkũ kuma kĩroko na tũriuma gũkũ twamenya gĩtũmi kahũa gaitũ kũrĩa gathiĩte. Kũrĩ andũ megũthi wa kahũa gũkũ mekũrokete wĩra merwo matũhũrĩre thimũ mũndũ maramenya
ena cia kahũa gũkũ matũgũrĩra na nduĩ kiugo cemania gũkinyĩte gũkũ rĩu na borithi matigũkuĩte tondũ borithi twaria nao matuĩrĩra nao nĩ thimũ mahũrĩirwo iraarĩa thaigĩrĩine rĩu kũrũgũ tondũ nĩ kũraraga ũmwe ũcio menyithie na kũrĩa aruti a wĩra magĩrĩ ithaa rĩu kathire thaa cigana na nĩ gũkuraga na kahũa kangĩ tũrona na hau ona ti kahehu kũu nĩ ta kuonania nĩ ta mũndũ ũthire ita kahũa hau nĩgetha kuoneke kahũa gaka nĩ gũthira gũthira no woni witũ tũrona ona okorwo ndĩgathire no ngahingũria ta ikũmi mĩnanda ĩrĩa twarora tuona ĩhutahutangĩte. Wa kũmakania nĩ atĩ kahũa gaka kararagio nĩ maabitha a borithi na kahũa gakĩiywo mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa mbura ĩrathandanaga maabitha ya borithi matirarĩ gĩthĩi-inĩ kĩu. Twambĩrĩria ũtuĩria wa naihenya ndoria kũrĩa mawacimani marĩ na tuonana na vice chair twakĩra wacimani ũrĩa kana mũndũ ũrĩa ũkire kĩroko ũrĩa ũkorire kana ũrĩa wonire kahũa nĩ kaiye twĩrana kuma na hau tondũ ũthuthuria hingo ciothe wambagĩrĩria ofici-inĩ ya OCS ona kũngĩkwo ngero ĩhana atĩa ũthuthuria ndwambagĩrĩria gũtambĩte kũrekondwo OB-inĩ koguo twoyana na thigari icio cia IP 2 na ndakuwa mawacimani matatũ nĩguo mathiĩ makarekondi statement na maheano ya kũrathire nĩguo kũrekondwo OB-inĩ nĩguo ũthuthuria wambĩrĩrie rĩu twathiĩ nao na twambĩrĩria ũthuthuria na thigari iria irarangĩrĩte gũkũ igĩrĩ nĩ tũrakarire twarigwo kahũa gaitũ twĩhokeire karĩ ici twĩhokeire nĩguo andũ aitũ nĩguo twakĩrigwo atĩrĩrĩ twĩhokeire tondũ tũrĩ haha kahũa gũkũ nĩ tumaga kũndũ ngũrani nĩkĩo tũrĩ arakaru tondũ nginya thaa ici CCTV nĩ ciĩkĩrĩtwo na tũtirĩ tũronio aici kana arĩa mekũire kahũa kũratuĩka thaa ĩmwe nĩguo andũ mamenye kuma thaa ĩmwe kũndũ gũkũ kuma na mawacimeni nĩ twĩragwo nĩ kũrĩ thigari igĩrĩ na tũtirĩ tũraciona iria ikũrangagĩra kahũa kau ona mawacimeni mau tũtirĩ tũramona. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ akiuga ũtuĩria nĩ ũgwĩkwo Baranginyo wona maguũria mbica cia CCTV nĩguo mahote kũmakũrana. Na last week nĩ karaiyagwo nĩ attemptĩtwo kũiywo no gatiairwo matiabaurire no gũtirĩ ikinya ithuĩ tũrona moete matioire ikinya matiatwĩtire mũcamanio kana kuongerera security nĩgetha karangĩrwo na harĩa ndĩrona kagereirio niĩ ndirona kĩndũ kĩitĩku ona hanini no kĩneti kĩho na kamungu kau nĩ kanini mũno gatingĩiganĩra ngonia kwoguo kahũa gatigerete rungu gatigerete mĩena-inĩ ũrĩa tũrona na maitho maitũ ma mwĩrĩ no Ngai nĩ egwĩka ũndũ aici nĩ mekumbũka na nĩ tũkũmenya gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa thithino itũ. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gũtua kahũa kao o ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere na gwĩkwo nĩ honge iria ciagĩrĩire. Twĩna ruo na tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tondũ ta arĩmi a marimĩra ũndũ ũyũ no nginya tũmenye na no nginya ũtacũkĩrwo ikinya nĩ matige gũtũthiũrũrũkia na matige kũhana ta harĩ ũndũ maratũkorogera. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi mũgũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũrĩmi, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩendekithĩtie ũthũrimi makĩria wa tabarĩra cia ũrĩmi makĩria iria ikinyanagĩrio kũhĩtũkĩra honge cia kĩmabũrũri cia kĩmbeca kwa mũhiano tabarĩra cia bengi ya thĩ icigo-inĩ itiganĩte. Kũringana na Kagwe, kwa ihinda iraya thirikari ĩkoretwo ĩtegũthũrima tabarĩra ici na ũrikĩru rĩu ikiuga tabarĩra ici ikinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire na iciare maciaro marĩa maratwarana na ũhoti wacio. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Nĩ gĩikaro kĩgemaini na tabarĩra cia ũrĩmi rungu rwa bengi ya thĩ mwena wa Kilifi kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ cia ũrĩmi na kĩrĩa rĩu kĩendekithĩtie kũmũrĩkwo na kinyi gwa tabarĩra cia ũrĩmi rirakinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kuma honge cia kĩmabũrũri iria ikoragwo ikĩheana mbeca. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe, tabarĩra ici ikinyanagĩrio na kĩgĩna kuma honge ta bengi ya thĩ na bengi ya gĩtaro kĩa Afrika ikoragwo igĩtereba na kĩgĩna kĩrĩa gĩtaragwo ta thirĩ wa bũrũri mũgarũ na ũrĩa Kenya ingĩ meciragĩria atĩ kĩgĩna gĩkĩ ti thirĩ wa bũrũri. Yesterday, in the cabinet meeting that was held yesterday, one of the things that came up is loose arrangements with which we have got with donors. That donors can be operating in a county or in the ministry without any real comprehensive arrangement with the ministry, with the county, or even with other organizations. I think this is critical, and I think the message
needs to go very loudly and very clearly that forthwith we would like comprehensive arrangements that are driven by government agenda, that are driven by government policy. Anyitire miukinyanĩria-inĩ wa tabarĩra ici rĩu makarutirwo mũkana mũrũrũ makĩũrio gũtigĩrĩra matanya mothe matabarĩra ici cia ũrĩmi nĩ makinyanĩra ta ũrĩa gũkoragwo kwĩranĩirwo nĩguo bũrũri ndũgatigagwo ũkĩrĩha mathirĩ ma hathara theri. I've repeated many times, and some of you have heard me say this, that this word donor is deceiving. Because when you say donor in the English language, it sounds like free money. But it is not free money. You know, the word that we should be using is actually loans. These loans that we are getting must be loans for which we have determined what to use on. It is we who need to understand. It is important for us to be on the same page and agree that these are the things that we want to do, so that when we sign these agreements, and it is important for the Treasury to be on board on this. Kagwe nwendekithĩtio thũrĩmi wa thĩinĩ harĩ mũtaratara wa ũgũri wa indo harĩ ũkinyanĩri wa tabarĩra ici rĩu agĩtarĩria atĩ haha nĩho kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kĩa mũingĩ kĩnyuagĩra kagera. Yesterday, I was looking at one of the projects that I've taken to the cabinet for approval, which is the livestock, the livestock value chain. And within the list of items that we are supposed to be getting from the Polish people are things like ice cream makers, things like cans that are made in decorative corner, things like motorbikes that are now being made also in this country, and so on and so forth. So by the end of the day, we cannot do that. We cannot buy cans. And we cannot buy motorbikes and so on from Poland. Hadunia Kameme TV letorako ni Bataro wa Mwagi. Tukimurika riboti ĩngĩ, thirikari nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na aciari oro hamwe na arutani nĩguo kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte mũtaratara ũyũ wa gĩthomo ũngĩgacĩrithio wĩna ũguni mũnene kũrĩ arutwo, kuona mũrutwo araheo mweke wa gũcagũra gĩthomo kĩrĩa ena ũmenyo na ũhoti wakĩo kĩrathi-inĩ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hetsa mwena wa Olkalau Nyandarua nĩ kwa aciari, arutani o hamwe na anyiti angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maragomanĩte nĩguo kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Arutani thukuru-inĩ ũyũ wa Hetsa matongoretio nĩ Tabitha Ndung'u maugĩte thengia wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga wĩna ũguni mũnene kũrĩ arutwo. Wega wa gĩthomo gĩa CBE nĩ mũingĩ mũno, onakorwo andũ matirĩ maramenya, but in due course nĩ marimenya tondũ mwana arathiĩ kũringana na uwezo wake na ũrĩa angĩenda. Na mũndũ ũrĩa wĩkaga ũndũ ũrĩa endete mũno nĩwe succeedaga mũno. Koguo in this case mwana ũrĩa wendete gũtuĩka ndagĩtarĩ egũthiĩ aembrace ũguo na athiĩ na subject iria arathiĩ okorwo nĩ ta STEM nĩgetha akahota gũtuĩka ndagĩtarĩ. Na koguo nĩtũgũkorwo na andũ very qualified in future. Oho augĩte thukuru ũcio nĩ gatagatĩ ka thukuru iria irerahĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio kĩa KJC ya Nyandarua kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa arutani, aciari o hamwe na arutwo. Ndũ ciana citũ nĩ irathiĩ grade 10 na twaigua ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Ihoru ritũ nĩ atĩrĩrĩ, tũtirona thirikari ĩkĩharĩria wega maũndũ mamwe marĩa tũngĩigua no twende kuona magĩkĩka. Tarĩu okorwo nĩ grade 10 tũkũigua arutani amwe arĩa magũthiĩ gũthomithia ciana ici matithomete gĩthomo kĩu wega na magaikara makĩrigagwo makũcihandwo atĩa. Mwena-inĩ wao arutwo 22 arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ thukuru-inĩ ũyũ meranĩire gũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria njata ciao cia gĩthomo. CBE curriculum is a good curriculum because at the beginning it seemed a little bit tough because we didn't understand what was happening, and the teachers were really supportive in all the activities that we were doing. It has really helped us a lot to achieve our potentials. It has, our teachers here at our school have really embraced the system, and thus we have been able to achieve our potentials to the best. Korwo thirikari no ebange ũhoro ũcio wega atĩ gũtikae kũgĩa na gap ciana ciaingĩra cukuru gĩthomo kĩu gĩthiĩ gĩtwaranĩte wega, okorwo nĩ gũthomithia arutani
mamathomithie wega undu hatagukorwo hena gap. Number 2 ni horo wa kindu gigwitwo capitation, tondu riria thirikari kuga kwi capitation tukaigua maundu mangi gutiri na mbeca nira twacua ati ni kuri na capitation ataciari ithui ni twetigira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wambui wa Ndirangu. Ngatho Wambui wa Ndirangu ni undu wa riboti iyo. Ni ngatho muno makiria inyuothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ. Reke tuhumuke oro ringi no twina riboti makiria wona twacokereria ndugathenge mitambo-ini. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ngatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu mbere ya arutwo othe bũrũri-inĩ gũcokereria mathomo mwaka-inĩ wa 2026, mwaka ũrĩa thama ya kuma grade ya 9 nginyagia grade ya 10 igakorwo igĩkinyanĩrio, na thama ĩyo ikahanĩka rĩu thirikari na anyiti itemi angĩ sector-inĩ ya gĩthomo morĩtio kwaga gũtigithĩria kũnora arutani mathomo-inĩ ma CBE nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ na njĩra nginyanĩru, amu nĩ mathomo merũ. Mwandĩki witũ
Matthew Ndungu ena riboti ĩno. Thutha wa maumĩrĩra ma KJC ya kũrekererio na mathukuru gũthũrimwo ũrĩa arutwo marekĩte, maithomo theru merekeirio thama-inĩ ya kuma grade ya 9 nginyagia 10, ĩrĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya mabuku, kũnorwo kwa arutani na kĩrĩga kĩũrĩa gakinyanĩrio. Ĩndĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe ta Brookshire nĩ marĩkĩtie kũnora arimũ ao kũigana, mũbango ũrĩa nyitĩte gĩthomo-inĩ maugĩte ndũbatiĩ gũtigithĩrio, amu mathomo ma CBE nĩ merũ na arimũ mabatiĩ gũikara makĩnoragwo nĩguo gũkinyĩria arutwo ũgĩ ũrĩa ũrabatarania. Retooling of teachers should be fair, and it should be equitably distributed. It should not a preserve of only the teachers who are in public schools. And I call upon the government and the other field officers to be able to pass the same to the teachers in the private schools. Ona ciana tugithomithagia ona ithuĩ no tuthomaga. Na kiria twikite guku cukuru ni turi trainers a CBE ndio mwe wao ni tuthomithitie arimu muno maundu ma CBE na tukamonia njira iria CBE yagirire guthomithio ona uria mathomo maria me thiini wa CBE. Holiday no nirio turathire na mbere muno tondu turari na kahinda ga kumathomithia na aingi aria most tondu aingi magukorwo me high school teachers turamathomithia uhoro wa guthomithia CBE na uria wi ngurani na guthomithia 844. Ona gũkĩhana ũguo mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ morĩtie thirikari kwaga kũmathutũkania harĩ woyani wa arutwo grade ya 10, makiuga mũtaratara wa woyani ũbatiĩ gũkorwo na waragania. Niĩ rĩtana rĩakwa harĩ thirikari ingiuga mwana wothe wa Kenya ni agirire gukorwo agithii na pace imwe gutigakorwo kuri aria mathire hihi ni kuringana na uhoti wao magikorwo me mbere ya mwana uria ungi na nie ni ingiuria thirikari na ndimahoe muno makorwo na mubango wa gucokia arutani na kumonia uria CBE yagirire ni guthie tondu wa ciana ningi ni kurora rucio rwa ciana icio na kumenya ati mwarimu angiaga gukorwo ena uhoti wa guteithia mwana ucio ringi no orire kana age gugakinyaniria matanya ma muturire wake. Makĩria ma arutwo mirioni 1.2 nĩo marathamĩra grade ya 10 ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe magĩthiĩ na mbere na kũiga mĩtaratara ĩrĩa ĩbatarainie gũtigĩrĩra thamĩyo nĩ yakinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga. There will be a lot of confusion for sure, and I will tell you, and that is why as a school we have been able to take measures early enough to ensure that once the students arrive in our school we are ready to take off, and any child or learner who comes to school that is not fully prepared, it is now our duty as a school to be able to quickly orient that child, be able to put him back on his tracks. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndungu wa Mbũgua. Na ekwirwa atatu a njũragano ya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makinyirio mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi igoti-inĩ inene rĩa Kĩrugũya kuria mareganire na thitango ici. Aya atatu macokire kurekererio na bodi ya ciringi 500,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca o ta ici, na cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. Mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi wa igoti nene rĩa Kĩrugũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ekwirwo atatu a njũragano ya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma mwena wa Gĩcũgũ makinyirio igoti-inĩ nĩguo gwĩtĩka thitango iria imagũmĩire. Atatu aya nĩo Collins Mũcira, John Brian Kimotho Kamau na Stephen Mushiri Karani makuruhanĩtio na kũragwo kwa Jacqueline wa Rũgũrũ Kathuri tarĩki 16 mweri mũhĩtũku, thitango iria mareganire nacio. Yes, they've been certified fit to plead and we already filed the reports. We humbly request the court to issue an order of a prevail report. Ihoya rĩa mawakiri ao rĩa kũrekererio na bodi rĩkĩreganwo narĩo nĩ mwena wa thitango ũkiuga mahĩtia marĩa mathitangĩtwo namo marĩ na ũritũ mũnene na no nginyanagia abitha wa probation aheane riboti yake. We have information that they have not been living within the vicinity or within the surrounding of the home, so we need to get some information on
the surrounding of where they have been living so that we can confirm whether they are fit to be granted a bond. Mũcirithania Mũrĩithi akiuga ndaiganĩire na itũmi iria iheanĩtwo nĩ mwena wa thitango cia kũgiria atatũ aya marekererio na bodi, kũrĩa amarekereirie na bodi ya ciringi 500,000 o mũndũ kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici. Cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 3 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. You have people who can stand surety for you, and having not had any compelling reasons from the DPP, I will grant bail to the 3 accused. Mwĩrĩ wa Jacqueline wa Rũgũrũ wahithũkirio mũgũnda-inĩ wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Ninga-inĩ arĩ mũrage, kũrĩa ambĩte kũnyitwo kĩa hinya agatinangio guoko na nyondo na agĩcoka gũitĩrĩrio acid mwĩrĩ-inĩ wake. Maabitha borithi nĩ macokirie gũikia ngono mwĩkũĩrwo Collins Mũciri ũrĩa wacokire gũtwara maabitha aya kũrĩ John Brian Kĩmũtho Kamau na Stephen Mũciri Karani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Aikari a icagi 8 cia wodi ya Gathigiri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahithũkĩire mũgũnda wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa Kalo na kũmomora rũgiri thutha wa rũhonge rũrũ kuoya mũgũnda ũrĩa nĩ wa kaburi ka mũingĩ. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ĩno Benson Gaho maugĩte rũhonge rũrũ nĩ rwanĩirwo mũgũnda wa eka 200 gwaka ceceni ya ũthuthuria wa mũcere, ĩndĩ rĩu meyoeire kaburi ka mũingĩ. Wainaina Wakĩarie na riboti ĩno. Mũingĩ wa matũra 8 ma wadi ya Gathigiri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ matũkũya mahithũkĩra mũgũnda wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa Kano na kũmomora rũgiri, magĩteta rũhonge rũrũ nĩ rwĩgwatĩire kaburi ka mũingĩ. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ĩno na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Gaho, rũhonge rwa Kano nĩ rwanĩirwo mũgũnda wa eka 200 iria ciĩgwatĩirwo nĩ andũ hau kabere, ĩndĩ rĩu maingĩrĩire mũgũnda-inĩ wa kaburi ka mũingĩ. Thirikari yaugire matikahutie kaburi, matikahutie mĩgũnda ya andũ, maiganĩra nĩ eka 200 marĩa mahetwo 6 January 1978, na rĩu matiganĩire mokĩte makoya kaburi kũrĩa tũthikanaga. Ithuĩ tũtũrĩte icagi-inĩ tũtirĩ na gwa gũikara, tũhetwo 50 by 100 na tũkerwo tigathike andũ gwitũ mĩciĩ, tũkaheo space ya gũthikanaga. Rĩu nao maroka kuoya nginya kaburi ĩyo tũgatwaraga andũ kũ? Aya mathikĩtwo marima-ĩ nao mekũmeka atĩa? Thĩna wa andũ aya rĩ, menjwo eka 200 no nĩ mahetũkĩte eka 200 magoka nginya harĩa kaburi-inĩ mama witũ athikirwo harĩa. Naguo nĩho mahetũkĩte makahĩtũka harĩa mama witũ athikirwo gũkũ thĩinĩ wa iria ĩno ya kaburi. Agathigiriri ithuĩ tũtiraiganĩra nĩ hau matuonia, nĩ tũrenda beacon harĩa yarĩ kuma kĩambĩrĩria ĩcokio o hau nĩgetha andũ aitũ mone gwa kũhurũkio na mĩgũnda itũ ĩtige gũthiĩ na thirikari. Mũcemanio ũrĩa ũtongorio nĩ mũnini wa county commissioner wa Tharara, mũingĩ ũgĩkinyĩria matigwĩtĩkĩra kaburi koywo. Nĩ ha mũigana wa eka cigana? Twĩna survey wa bondi na nĩ twekire gũkũ Ngondoni nĩ tondũ nĩ wena rekondi icio ciothe cia bondi. Ona mĩaka ya bondi bado kina kũrĩa na andũ mahetwo mĩgũnda gũkũ. Magetunyana nĩ mũĩ na mĩgũnda yao nĩ na mĩgũnda ĩmwe no ĩrathiaga na no tũkũgitĩra mĩgũnda yao. Koguo mapu ĩyo yothe ĩho ya mĩgũnda andũ arĩa mahetwo ya kaburi na ya Karo. Arĩa maikare na eka cio 200 na ithuĩ tũikare na kaburi itũ, tondũ mauga nĩ mekuoya kaburi itũ tũtirĩ kũndũ kũrĩ kwa gũthikana. No matwĩrire okorwo ti ũguo marekererie hiti tũkahea maiti hiti ikarĩa, okorwo tũtikũra wa gũthikana kana okorwo ti tũkaheana andũ magaikio Kanaro. Hau hangĩ mĩgũnda ya wananchi ndĩkoyo rĩngĩ. Mwaka mũhĩtũku nĩguo aikari mahamũrithirio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kwĩ mweke waki wa ceceni ya ũthuthuria wa ũrĩmi wa mũcere, no rĩu rũhonge rwa Karo rũtambĩrĩire mũgũnda-inĩ wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ aikari aya ta kaburi wa ndini ĩno. Sister haha na rĩu ndona mpĩkoni boundary ĩragera hau kaburi-inĩ na niko ya my friend we haha arathikĩtwo haha guko niko tuthikanaga icagi cia mahiga-inĩ kĩrogo. No uma na kĩboto nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa wiki igĩrĩ thiru tũrona andũ makĩthiũrũrũka gũkũ magacoka rĩu maingĩte nginya kaburi-inĩ kũrĩa tũrareta andũ maitũ.
tukarigwa atiriri tugucoka kumathikaga ku kwari na kirikaniro karo eka ciao ni 200 kwina arimi mahetwo migunda ni NIA koguo batigokorwo affected ni macoke migunda yao na kaburi ikurimeini kuria ihana kana eka ciao 7 oreire handũ-inĩ ha Kameme TV kuma wadi-inĩ ya Gathigiri rimwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro no tũgwĩkĩria oro rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ